MIERI MININI thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kwambĩrĩria mũbango wa ũheani wa mbembe cia kũhanda kũrĩ aikari. Rĩu umithio wa mũbango ũyũ nĩ wambĩrĩirie kuonekana. Kũringana na thirikari ya kaunti no makĩria arĩmi 300,000 nĩo magunĩkĩte na mũbango ũyũ, rĩu magetha mĩgũnda-inĩ makĩongerereka na gĩkĩro kĩnene. Actually made a lot of progress in terms of making our county food secure, which is one of the core mandates that we have as a department. And for the last 1 year, since we gave these kind of inputs last year in short prints of March, April. We also gave in the month of October, December, which is the crop which is here. And now we are coming to that, and all have been very successful. God has blessed the county with the good rains, and therefore we've had at least 2 good crops, whereby now we are expecting, as you can see, it is almost harvesting time. Tusalishe chakula hapa nyumbani. Tulete mbegu, tulete mbolea, tuwapatie maji ya irrigation, tuweke mechanization, tuweke credit mzuri. Hawa wakulima ni watu wa bidii, wanaweza kuzalisha chakula, na hiyo chakula inaweza kutusaidia kulisha taifa letu la Kenya, tufukuze njaa. Mũbango ũyũ ũkagwetwo kũguna arĩmi nginyagia arĩa marĩmaga icigo-inĩ cia Kiambu iritamũkagĩra mbura ya kũigana. Farmers are harvesting, and they are even selling to those who may not be farmers of the same kind of a crop. Therefore, with those 2 good successful seasons, and we are anticipating this one which we are now distributing for April, we are expecting the same kind of success. Then already we have stabilized as a county in terms of food security. Kũringana na minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu Mwenda Kĩara, kĩmera gĩũkĩte mũbango ũyũ nĩ ũkwandandũrwo nĩguo ũhote gũkinyĩra namba nene makĩria ya arĩmi. We harvest and make sure that there is food for human being. The stock or the remains that remain, they cut it into smaller bits and stock it for our cows. Therefore, we realize that it provides food security for human beings. It provides food security for our animals. Arĩmi makagathĩrĩria mũbango ũyũ ta ũndũ mahotithĩtie kuongerera umithio wao mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa maratanya nĩ ũkũmongerera nginyagia umithio wao. Nĩ matũteithĩtie mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbura yanjirie kuura tũtiathĩnĩkire gweterera atĩ nĩ tũgũthiĩ thoko gwetha mbembe. Twarĩ na mbembe ready, rĩu tũtiacereirwo nĩ kĩmera, tũkĩhanda, ciathiathia twarĩ ona fertilizer. No rĩu kuma twambĩrĩria kũheo mbembe nĩ Kiambu County, magetha maitũ nĩ mongererekete. In fact, itũra rĩrĩ ti andũ aingĩ, ona andũ arĩa marendia mĩtu nduka-inĩ mena thĩna tondũ mĩtu yao hihi ĩrathũkĩra kũu, kana makagũrĩrwo nĩ andũ arĩa marutaga mawĩra gũkũ andũ Uganda kana acio angĩ. No aikaria gũkũ gũtirĩ mũndũ ũragũra mũtu. Nĩ ngoretwo ngĩcererwo mũno nĩ ngirigaca na agathiĩ na mbere na kũndara. So ndĩ mũndũ ũmwe mũkenu nĩ kuona matukũ matarĩ kũnene ta mweri ũmwe ũgũka nĩ ngũkorwo ngĩgetha, na nĩ kũroneka kũringana na ũrĩa mbembe ĩno ĩkĩrĩte nĩ ngũkorwo na magetha mega. Harĩ ni Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.